Yo, what up? Ino ni episode 2 ya Taukwo na muthi turataukwo character ya Murefeti hari Murefeti the short film thenema iho thondekete twina arata maigana ona. Yes. Na itanariganirwo ni short film iratuikire shortlisted for screening at the Juice Film Festival. Details to that hapo kwa link utachekia hapo chini. Now let's go. Yep. Murefeti no. Harĩ rũthiomi rwa Gĩthũngũ, Murefeti nĩ a poet. Na nĩ mũndũ ũtendetwo mũno tondũ nĩ aheaga athomi na athikĩrĩria a wĩra wake wĩra mũritũ nĩ ũndũ wa mũkundĩkĩre wa ciugo. Nĩ ta mũndũ oke oe benjũ na kana buraci eke afu andũ erĩ marehwo merwo mataũre nĩ atĩa gwathiĩ na mbere. Umuge well maya nĩ mathogothanio. Wa kerĩ oke abare ũhoro ũcio auge ndĩrona marakara mabuatĩtwo nĩ gĩkeno gĩkĩru. Ũcio wa mbere tigana nake. Ũcio wa kerĩ wandandũra ũhoro ũcio either we nĩ Mũrebeti kana nĩ Ũrebeti. It's all about going deeper the surface. Hey. Geterera. Arĩ mũndũ ũranjiguithagia ũrĩa twacutire movie tutekũrealize atĩ harĩ shati ĩwĩgarie. This is one of the reasons why we're making these videos. Well, at least mũndũ one maũndũ marĩa marĩ intentional and why. Tukwanjia na ngũbia. Nĩ ingĩamwĩkĩrire teno kana God Papa kana ĩngĩ but ngiona nĩ arapia more calm, more like an imam, a religious leader. James Allen nĩ augaga as a man thinketh so is he, which means the color was also intentional. Nita the previous episode ndĩramwĩrire maũndũ megiĩ the oracle and the color white. Tuke harĩ t-shirt ĩyo andũ maranjũria nĩkĩ wĩgarie. Ũreyũria nĩkĩ mũndũ agĩkĩra nguo wĩgarie andũ nĩ mamugagĩra. Avana ndũrĩ weyũria. Okay. Niĩ ngĩciria and this is just me thinking. Andũ nĩ mendete maũndũ na indo perfect. All right? Rĩu ndũtirenda mũndũ one runo enda ecirie yothe nĩ ya mwĩrĩ ũmwe. Which it's a paradox, like the imperfect seeking perfection. Come on. So we ũkorwo akĩmĩkĩra nĩ kuonania he doesn't care about the rules since ni man-made. He's also man, he can make his own. Also, your factor ya inside out. A poet is a rebel. A poet has never been that much mainstream because they are against the system. Most of the times, wĩra wao nĩ kũmũrĩka maũndũ marĩa mahithĩtwo. So, aspect ya inside out nĩ ũramĩonana na t-shirt. Ĩhaha gĩthũri-inĩ. Twĩragwo like maũndũ ma ngoro. You know, like I want to get some shit off my chest. So it's more important. I'm a more like make more sense ikiwa ni t-shirt because iko hapa kwa kifua. So ina represent now the situation. All right. Aya. Twende kwa trouser. If you want to showcase how infinite things are, I think color blue would paint a perfect picture. We are people of all walks of life, you know, with some kind of steps to a certain level. Walking represents stages from one point to another. So I think if the trouser is blue, it means he's unlimited in
wherever he goes, whether ni thought-wise or practically. And that's why he's managing to walk into another realm of reality. Tumaundu tutu nditwikite ati nigetha ndamburwo. Asa kutohitha uguo thiini it's just for my own amusement, because me appreciate how my mind works. Now, I don't care whether other people see it as weird or complicated. And lastly, his shoes. They're black, because I believe the ground of everything that we do, or the blueprint, is our blackness. Something that we need to take pride in. Gikanida Dororia Canada so Kisuria Leguado Makuri. Thank you for watching. Shukran sana. Peace out. Tuonane episode 3. Tukiongelelea. It's a surprise. Yup.